no korwo kwĩ mũndũ warĩ in shock mũthenya ũrĩa ndahũrĩirwo thimũ kĩroko nĩ niĩ, nĩ ũndũ okorwo ndingĩoririo kana kwĩna mũndũ agĩthiĩ kahinda ta gaka Kĩrĩnyaga County ndingĩonire kamũndũ ta Carol no eherio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoragwo atũnyitĩrĩire ta county government. Monete kesi Kenya nĩ irambata mũno. Ngai nĩ atũgitĩire ta Kĩrĩnyaga, nĩtũkoretwo na kesi hakuhĩ rĩu 93 na nĩ nguga kaunti ĩno nĩ among county iria ina cases nini mũno. No tũtikoe ũhoro ũcio to ũrĩ ũhoro mũhũthũ. It is a very dangerous disease. Yũragaga andũ na ihenya mũno, especially andũ akũrũ na andũ mena mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Koguo onokorwo wĩ mũndũ mũnyinyi ndũgetĩkĩre gũkorwo nĩ ũrathiĩ ũtarĩ na mask, nĩ ũndũ ona ũtarĩ na symptoms tũrerwo nĩo mararehe gũtambaza mĩrimũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩtũkoretwo na ikuũ gwĩciria andũ 6 Kĩrĩnyaga, ona nĩtũkoretwo na officials aitũ thibitarĩ nginya ICU, na nĩ mũramenya Kĩrĩnyaga no tũrarĩkia gwaka thibitarĩ itũ ya level 5 nĩguo tũkorwo na fully fledged ICU na HDU. Koguo rĩngĩ mũhoya nĩ mwĩtĩkĩre watho ũcio wa gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko, keep distance ona mwĩ thoko-inĩ kana mwĩ kanitha-inĩ, mũtikahũthie ũhoro ũcio nĩ ũndũ mũrimũ ũyũ ndũheanaga notice na kwĩna arĩa tũngĩhota kũgitĩra nĩguo matũre na ithuĩ mĩaka mĩingĩ.